Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gigeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githire tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Githire. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie
wĩra ũrĩa wathukirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakugeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet, mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Hallelujah. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno na ngatho tũkĩmwĩtĩra mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri 1 mweri wa kanana. Magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Marĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nayo thimu ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri witũ na makanjĩrĩria kuma mathaa ma rũcinĩ thinacara nginya harĩa Roho wa Ngai agatũteithia. Na inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ,
nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Bũrũri ũyũ ũkirĩte kĩeha na ihoru. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndakũhoya Ngai wa igũrũ, ndagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega. Ti therũ nĩ tũkuĩte kĩroho, tũtirĩ na ũgima mwega wa kĩroho, tũtirĩ na ũbarĩrĩri mwega wa kiugo gĩaku. Tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene gĩkeno. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai tũtherie, tũthirwo nĩ ũmaramari witũ wothe. Maũndũ marĩa tũgwĩkĩte tũgekĩra twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ kiugo-inĩ gĩaku, Ngai tũthambie tũthere. Reke tũthirwo nĩ ũmaramari witũ, reke tũthirwo nĩ waganu witũ, reke tũthirwo nĩ mehia maitũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya Ngai ng'eni. Reke tũthirwo nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ, reke tũthirwo nĩ maũndũ momaramari, maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova tũrekere Ngai. Nĩkĩo ruo rũroneka rwa gũkuithia andũ anyinyi, nĩkĩo ruo rũroneka nĩ tondũ wa maũndũ maya momaramari. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, atĩ na nĩ ngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. O ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ti itherũ nĩ twagararĩte watho waku, nĩ tunĩte watho waku. Jehova, ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno rĩ, nĩ ũmĩũĩ. Meciria maitũ nĩ mahũthũ, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩhũthũ. Tũtihotaga gũtua matua wĩra-inĩ waku Ngai, tũtihotaga gũtua matua tũtatuĩrĩirwo nĩ mũndũ. No tũrekere, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere, tũrekere Ngai wa igũrũ. Nduma nĩ nene,
mwega nduma nĩ nyingĩ nduma nĩ nene we Ngai wa igũrũ rĩera nĩ rĩcenjetie kũrĩ na ũgarũrũku nginya matambũrũko-inĩ wa matu mairũ kũrĩ na ũgarũrũku nginya mũtambũrũko wa riũa na mweri muonere wa maũndũ nĩ ũgarũrũkĩte mũikarĩre wa rĩera nĩ ũgarũrũkĩte Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti tũiguĩrĩre tha mwene thayũ tũiguĩrĩre tha mwene hinya we wĩtagwo Ngai rĩera rĩrĩ rĩcenjetie rĩgaikara ta rĩera rĩa holidays no nĩ rĩera rĩkirĩte ihoru nĩ rĩera rĩkirĩte maũndũ matarataũkĩka no mũndũ ũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkĩrwo nĩ thĩ ĩrĩa ĩtariĩ nĩ gũcenjetie mũno Mwathani ti-itherũ watwĩra nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũgũtuohera nĩ ũgũtũthambia tũthere maũndũ maitũ momaramari thondeka mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ti-itherũ ĩkũgocithie na ĩtuĩke hekarũ yaku tũteithie kũhoera hitho-inĩ Ngai tũteithie kwaga gũkoma we Mũrungu mwene thayũ tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ we Ngai wakwa rũwĩrĩra anake aitũ rũwĩrĩra airĩtu aitũ rũwĩrĩra aciari arĩa anyinyi tondũ nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ nĩ magũmĩirwo nĩ mũthiro no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgarũrũkĩre Ngai witũ tiganai na ngai cia mĩhianano tiganai na ngai iria itaiguaga tiganai na waganu andũ akwa mũcokerere Jehova Ngai wanyu kũigua nĩ tũkũigua mũgambo waku mũrĩithi mwega kũwathĩkĩra nĩ tũkũwathĩkĩra mũrĩithi mwega nĩ twanangĩte wĩra waku na rũrĩmĩ rwitũ nĩ tũthũkĩtie wĩra waku na moko maya maitũ nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha ti-itherũ we wĩ Ngai ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme thakame ĩrĩa Saitani atangĩtuĩkania ũira wa kanua gakwa nĩ ũkũhotana ũira wa kanua ka andũ aya aku nĩ ũkũhotana tondũ twĩna ũira atĩ we wĩ Ngai twĩna ũira atĩ we nĩ ũhotaga twĩna ũira atĩ we wĩ mwĩhokeku twĩna ũira wĩ Ngai ũtahotagwo wĩ Ngai ũgitagĩra wĩ Ngai wohanagĩra wĩ Ngai ũiguanagĩra tha twĩna ũira ũcio rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane ti-itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega tũrekere mũrĩithi mwega tũrekere we Ngai wa igũrũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 thank you Lord Theophilus TV, Murata wa Ngai.
haleluya mwathani arogocwo muno rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu rwimbo rweru ni ruriku ni rwimbo ruotorania ni rwimbo rwa kuoherwo mehia ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha ni tha Ngai witu atuiguiriire ni hinya wa Ngai utukinyiriire ni wega wa Ngai utukinyiriire Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu ndukae kuriganirwo ni mere ino itu ni tukinyite wega ihiga-ini riaku na maguru maitu matihuguka matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai tuture twambararitie Ngai tuture tugocete Ngai tuture tumburite na tugite Jesu ni mwathani Ngai uyu arotuiguirira tha Ngai wakwa mwathani wakwa tore turaga muoyo muru wa ithe witu Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirireirie nake agikihugurira akinjerekera agiitikira kuigua kiriro giakwa ni utugiritie maithori ni uturirikanite na njira ino na iri ingi ritwa riaku rirotugira ni uhotanire ciana citu ni ugiritie ciana citu ithikwo ni ugiritie ciana citu ikue ni ugiritie atumia itu makue ni ugiritie athuri itu makue ni ugiritie muthamaki wa thamaki tukorwo turi mawaganu-ini ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno Ngai ni wega ni tondu ni twetereire na ni tuhete gukiririria no twaguthaitha tutikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tukiririirie nigetha turathime na indo cia thi no tukiririirie nigetha turathime na muoyo wa tene na tene nigetha turathime no turo mweru riria tukuma thi no tugukiririria maruo-ini tugweterera maruo-ini tugukiririria mathina-ini nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia Ngai wakwa muthamaki wa thamaki andu manaraha indo cia thi makiuga ni makiririirie na ni marathimitwo makiuga ni makiririirie na ni magite na indo cia thi no ithuĩ Ngai turakwambararia na tugagutia na tugagukumia ni tondu ni tukiririirie na tukona uhonokio waku ni tukiririirie Ngai na tugatongorio ni kiugo giaku ni tukiririirie mwathani ti nigetha turathime na athuri na atumia onda ti nigetha turathime na ciana no ni tukiririirie nigetha turathime na uhonokio nigetha gatuhe muoyo wa tene na tene ni tukiririirie mwathani na ni twetereire na tutikwaga kuigua tutikwaga kuona tutikwaga gwathika ni tondu wa mugambo waku tugukiririria biu o nginya riria uguturirikana no tuhe muoyo wa tene na tene ni tugukiririria muthamaki wa thamaki ni tugweterera ni tondu wa hinya waku ni tugweterera ni tondu wa utorania waku ni tugweterera ni tondu ni uri tha ni tugukiririria ni tondu ni uri hinya ni tuguikara tukiririirie we Ngai wa iguru nawe utwerekere tondu thino hari erorete muthamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tuiguirire tha na ndukareke tume wega-ini waku o uguo maguru maitu umakinyithitie higa iguru tutikwihugura na ithuĩ tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuorwo ruoro ni mumena Kristo ni tukararitie mawiko mothe ma mumena Kristo na ithuĩ ni tugukiririria ni tugweterera ni tondu ni uri tha na ni uri hinya ni tukararitie mawiko mothe ma hoi mihianano ni tukararitie hiko cia rume kwa rume ni tukararitie hiko cia tumia gwa tumia ni tukararitie hoi wa mihianano na tugakararia uiti wa thakame ni tugukiririria kiugo-ini giki na ni tugugweterera kiugo-ini giki no Ngai wakwa mwathani wakwa ndukage kuigua kiriro gitu ni giki ndukana tuime muoyo wa tene na tene ndukana tuime muoyo wa utorania ndukana tuime gikeno matu-ini ni twiriragiria gugakuona ni twiriragiria gugaturania nawe miaka itari muthia ni tugukiririria maruo-ini maya ni tugukiririria mathina-ini maya no ni tugugutia na tugakwambararia muno Ngai wa iguru ni tondu maguru maitu hario makinyithitie ni kiugo-ini giaku maguru maitu hario makinyithitie ni umarumitie wega Jesu ni twagutia na ni twagukumia ni twakwambararia muno muthamaki wa thamaki ni twakunenehia muno we
Ngai wa iguru twakugoca na twagutia na twagukumia ndanengera na thuria ya moko-ini maku atumia ya ndamanengera na moko-ini maku anake na iritu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-ini maku maguru maitu ni umarumitie wega ukamahanda wega ihiga-ini iguru nindagutia na ndakwambararia Ngai wa iguru nindakunenehia na ndakugoca muthamaki wa thamaki tondu ni twiririirie gwaturania nawe tutikwihura na mwena wa rugongo kana wa nakianda kuria kuri na mbugiririo cia thi tutikuorwo ruoro ni saitani tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tugutura tukwambararitie we Ngai wa iguru tugutura tukugocete we Jehova Jire we utacenjagia no tagarurukaga rurimi ruru rwitu rugutura ruinite rwimbo ruotoria ni tondu wa uria tutoraniirie we Ngai hamwe na ithui we Ngai hinya witu we Ngai mwihoko witu we Ngai gikeno gitu gutira makani uria thinu irehariria gututhinikania gutira makani uria rataitu marehariria gututhinikania gutira makani uria thinu iratubangira no ni utuhandite wega na ni rugamitie maguru witu maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka Ngai we mwagiriru na we mutugi Ngai we mwagiriru na we muiguatha ni tuinite rwimbo rweru ruohonokio waku ni tukwambararia ritwa riaku ni tukugoca ritwa riaku ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua ni tukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruogoci thiini witu ikira rwimbo ruotorania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe hinya witu twiwe niwe Ngai uria twendete we niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru o rwimbo ruogoci o tukugoce we Ngai witu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni twagutia muno tondu ukinyithitie maguru maitu ihiga-ini iguru mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri uguo tutiegaruruka tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova ni turaiguaga maundu maritu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiririirie kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya maguru ma thuria aya maguru ma atumia aya maguru ma anake aya na iritu aya ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno ihiga ni uria uikarite guoko-ini kwa uria kwa Ngai ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega nigetha twaria mugambo waku wega nigetha twanirire ngoga yaku wega twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu ciana citu ci moko-ini maku ciana citu cianake ciana citu cia iritu ci moko-ini maku itikuohwo ni saitani ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri metwo ni utharia matigukinyirika metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao meguthikiriria mugambo wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuhotanire Ngai wa iguru tuhotanire ni tondu ni uri hinya tuhotanire hamwe na ciana citu turuwirire muthamaki wa thamaki ni tukwenda kuina rwimbo ruru ni turakiririirie thiini wa thi no ni turetereire thiini wa thi no na nikuo kurari ihiko cia rume kwa rume nikuo kurari uhoi wa mihianano nikuo kuraitangagwo thakame no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira
ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu Mwathani mathaini maya ma rucini, guoko-ini gwaku kuria kuri hinya, guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti, guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani. We Ngai hamwe na ithuĩ turuirire tuhotanire tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o hari uri uge amen, amen, amen. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, no kiri mwega mundu wa Ngai, we uteithĩtio nĩ Ngai, we umenyereirwo nĩ Ngai, na we wihokeirwo nĩ Ngai gukorwo wĩithanwa rĩake, we mũtirĩrĩri bũrũri, na tukehokerwo kĩgongona gĩkĩ, tukehokerwo wĩra ũyũ, tukehokerwo ũtungata ũyũ, nigetha tuthie na mbere naguo ni tondu wa hinya na uhoti wa Ngai. Ngakena ni kumenya ni gwitwo njititwo, ni guthurwo thuritwo, na ngakena ni kumenya nawe ni gwitwo wititwo, na ni guthurwo uthuritwo ni Ngai uri uhoti. Ni wega ni tondu wa ihinda riri Mwathani atuhe, turi mahoya-ini ma hwaĩ-inĩ, turi ũtungata-inĩ uria Ngai witu atwihokeire, ithaini riria Ngai witu atwihokeire, na tugakena na tugacanjamuka ni tondu wa tha na utugi wa Ngai. Mwikaribu sana thiini wa mwena-ini wakwa wa YouTube, mwikaribu sana thiini wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV, na turi thiini wa wira-ini wa Ngai witu. Ngacokia ngatho ni tondu wa andu aria makoretwo njatha-ini kiumia kiu ndironekire muthenya umwe, no Ngai ni andeithĩtie twi kuria turi kana ndi haria ndi, no ndirahoya na ngagĩtĩkia Ngai nowe gwĩka ũndũ mahoya-ini maitu ma bũrũri. Mwathani arogocwo. Ũguo no tuthiĩte wega na tugakorwo twĩhokete hinya wa Ngai, na tugakorwo twĩhokete unene wa Ngai witu, tondu Ngai ni atũrathimĩire ũtungata ũyũ. Ngai ni andathimĩire ũtungata ũyũ, Ngai ni akũrathimĩire ũtungata ũyũ, na Ngai witu ni egwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na igũrũ rĩa mũikarĩre waku, na Ngai witu ni atũhotanĩire na no egũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda wĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ watinda ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ nĩ ndatinda ũtugi-inĩ wa Ngai, na nĩ ndatinda wĩhokeku-inĩ wa Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. No kwamũra tũkwamũra kĩgongona, no gũtheria tũgũtheria meciria maitũ na ngoro citũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ, nigetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tũtarĩ na ũhinga, tũtarĩ na spirit ya ũdivaina, tũtarĩ na spirit o yothe ya kuoha kana ya kũgeka. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrathimana, tũrĩ andũ a gũthaithanĩrĩra, tũrĩ andũ a kũhoyanĩra,
tũrĩ andũ a gũtiranĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai, na ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na ndakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya wĩhokeku waku. Ndahoya ũthereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanaga mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, aya matakerũraga mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Aya ndamaiga moko-inĩ maku, nĩgetha hinya waku na ũnene waku wonekane. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli, we Ngai witũ mũnene wa ita, na nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Nĩ ũtũhete roho mũtheru nĩgetha tũthomithie na tũbundithie, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũikara wĩra-inĩ waku, na nĩgetha tũgatũrania na Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ njũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha, ihinda nĩ ikinyu, andũ othe merire na andũ othe magwĩtigĩra na makwĩnyihĩrie mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũteithie kwaga Ngai kĩgongona kĩa ma kwagaga wĩra-inĩ waku, na tũtikae kũrwo nĩ hinya. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe ũrutani-inĩ ũrĩa wĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesũ Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na
mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makiria tugairwo kiugo kia moyo ni Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũrĩ hamwe wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, na tũrĩ hamwe gĩthomo-inĩ gitũ kĩa ibuku rĩa Ezekieli. Tũrĩ hamwe ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo na inyuĩ nĩ Mwathani, na tũkoragwo tũgĩthoma ibuku rĩa Ezekieli thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Ngai witũ, na tũkarĩrĩria ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ, na nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai. Na tũrorete kũrĩkia thĩinĩ wa chapter 8 tondũ tũkinyĩte line ya 16, na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ tũrakorirwo tũgĩthoma ũhoro wa maũndũ kana tũkĩaranĩria niĩ nawe maũndũ marĩa marĩ thahu. Na tũtanoima hau rĩ, nĩ kwendaga ũnjĩre kana ũhinga nĩ thahu. Ũhinga nĩ thahu. Ona nĩ kũũrio njũririe waigua ngĩũria mũndũ kĩũria rĩ, nyendaga tũgacokia hamwe. Bwana asifiwe sana. Ũhinga rĩ nĩ thahu. Na ndoria atĩrĩrĩ, ũiru rĩ nĩ thahu. Ta njokeriai ona inyuĩ nĩgetha ũrĩa ũnjũririe tondũ nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ nowe mwena wa TV nĩ njũĩ nĩ etereire anjeyo. Ndangĩhota kũingĩra mwena-inĩ wa YouTube tondũ nĩ anjĩrire thimũ yake ti njega, no nĩ wega nĩ tondũ TV nĩ ĩrakĩnyita o kũrĩa arĩ. Anjĩririe mwena wa Njoro, na arenda tu kũmenya kana ũiru nĩ thahu na kana ũhinga nĩ thahu. Mũkũmũteithia atĩa ariũ na arĩa ithe witũ? Tareke nyambe ngwĩtĩkĩrie ũcokie kĩũria kĩu na ũnjĩre kana hihi we hena ũndũ ũtigĩtie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio me thahu. Tondũ maũndũ maingĩ marĩa menja nĩ ngwetete, na maũndũ maingĩ marĩa tũtangĩciria Roho wa Ngai nĩ atũteithĩtie na tũgeciria na tũkamona na tũgataũkwo. Nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire nĩ amaka nĩ tondũ nĩ andũ aigana, nĩ andũ 3 kana 4 nĩ ũndũ wa gũcokia ithagumia. Ũndũ ũcio nĩ ũramamakirie. Bwana asifiwe sana, na tiga kũmaka. Rĩu tũkĩongereria ũndũ ũngĩ nginya atĩrĩrĩ, ona kũrĩa nginya ũgathebea ndĩrakwĩrire nĩ thahu tondũ nĩ hekarũ ya Ngai ũrathũkangia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai nĩ ekũnjaragĩria ũhoro wa ibuku rĩa Joeli 2, na ndiendaga kũhũthĩra mũno ũndũ ũcio. Ta humbũrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, ũnjĩre nĩ page cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joeli rĩu ĩna gũkũ kana ĩna gũkũ andũ a Ngai? Mũtindorangĩre narua, mũnjĩre. Ũiru rĩ
ũiru ũkoragwo ũgĩciara ũragani. Ũiru nĩ ũciaraga ũragani. Na ndirĩ ũhoro ndĩtigĩrĩte ta ũhoro wa mũndũ wa ũiru. Ũguo ũiru rĩ nĩ ũrehage ũitangĩki wa thakame. Ũiru no ũrehe ũitangĩki wa thakame. Na wagĩita thakame rĩ, githĩ moko maku matiagĩthaha. Mwathani Ngai witũ aroteithĩrĩra tha. Githĩ meciria maku matiagĩthaha. Nĩndona nĩ mwanjĩra nĩ 10:57, 10:58. Nĩ na gũkũ mbere. Ndĩmwĩraga nĩ inyuĩ andũ 10:58. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Joel igĩrĩ mũraini wa 29. Tondũ mũrũ wa Ngai e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Na arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, nĩ tũbatiĩ nĩ gũikara twĩharĩrĩirie. Na tũtanaingĩra hau Joel igĩrĩ 28 na 29 rĩ, reke twambe tũingĩre Joel igĩrĩ 21. Twambe tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wĩho. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, o tũgĩciragia ũhoro kana wa ũiru nĩ thaahu na maũndũ macio mangĩ. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, inyuĩ atirĩrĩ bũrũri aya, tigai guoya, canjamũkai na mũkene, nĩ gũkorwo Jehova nĩ ekĩte maũndũ manene. Mwathani aromũrathima. Rĩrĩa ngũhoyaga nĩ tondũ wa mahoya ma bũrũri na nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa Ezekieli, nĩ nguonaga ithuĩ twĩ maũndũ twehereirio. Twĩ maũndũ twehereirio. We wĩ maũndũ wehereirio. Na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Niĩ ndĩ maũndũ njehereirio. Hallelujah. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, tigai guoya. Nĩ nguonaga nĩ wega kũũmĩrĩria atirĩrĩ bũrũri aya. Maũndũ maingĩ ma marĩa me thaahu Ngai witũ nĩ atũthengeirie. Na tũgatiga guoya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Tũtige guoya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, tigai guoya, canjamũkai na mũkene, nĩ gũkorwo Jehova nĩ ekĩte maũndũ manene. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie niĩ nĩ anjĩkĩte maũndũ manene. We nĩ agwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ mũĩ nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Nĩ tũgũceaga ũmũthĩ na mũtungatĩri ũmwe, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maita marĩa gũkĩtwo njetha-inĩ, gũtũmanĩtwo na andũ arĩa manahũthĩrwo gũtũmwo gũthuthuria na kũrĩhwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa manaruta wĩra mũritũ na mbeca nĩ marĩire, no maraheana wrong information. Ndona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena na gũcanjamũka, tondũ tiga nĩ Jehova ũkoretwo mwena witũ, tiga nĩ Jehova ũkoretwo guoko gwake gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Isaia. Gĩkeno tũtingĩrĩ nakĩo, thayũ tũtingĩrĩ naguo. Maũndũ maya mothe me thaahu, ona magwĩciria mũndũ ũũru, ona magwĩciria no ũtũmane mũndũ akoragwo, mũthuri guo, nĩ maũndũ maritũ. Mũkaguo, mwarĩ guo, mũrata guo,
meciria macio mathuku nĩ thahu maitho-inĩ ma Ngai. No ithuĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Joeli 2:18 ya 18 tũtanaingĩra 29, atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ, tigai guoya, canjamũkai na mũkene, nĩ gũkorwo Jehova nĩekĩte maũndũ manene. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa 22, ona inyuĩ nyamũ cia gĩthaka rĩ, tigai gwĩtigĩra, amu ũrĩithio wa werũ-inĩ nĩ ũramera ria, nayo mĩtĩ ĩgaciara maciaro mayo, nayo mĩkũyũ ona mĩthabibũ ĩgathundũra. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa kũronekaga ta gũtemetwo mĩtĩ rĩ, nĩguo gũthundũka rĩngĩ. Ona kanitha wa Ngai rĩ, nĩ ũgũthundũra rĩngĩ. Ũrĩa wanerirĩrio na ũrĩa wanabacanio na ũrĩa wanathinĩkanio nĩ ũgũthundũra rĩngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na thabibũ cia gũthundũra nĩ igũkorwo ciĩna hinya gũkĩra cia kĩmerera. Bwana asifiwe sana. Tondũ igũkorwo ithundũrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, igũkorwo ithundũrĩtwo nĩ ũnene wa Ngai. Leni atwendithirie koiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio gĩkenei inyuĩ ciana cia Sayuni, mũkũngũĩre Jehova Ngai wanyu. Ũkĩrai mũkũngũĩre Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ nĩamũhete mbura njiganu ya kũmeria hĩra ona ĩrĩa ya gũkũria irio. Nĩamurĩirie mbura ya mbere ona ĩrĩa ya thutha o ta tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũkena na tũcanjamũke, tondũ kĩrathimo kĩa mbura nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra. Ngai witũ nĩ egũturĩria kĩrathimo gĩake. Wona twatuĩka kũrĩkĩrĩria wega ũhoro-inĩ wa wĩra wa ũtirĩrĩri bũrũri, nĩ kũrĩ andũ matekuma ũguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twekagĩrĩrwo irio thani-inĩ ĩmwe, mũndũ ahĩngĩcaga na kũrĩa gwake kahora kana na ngundi yake ũrĩa igana. Kwanja gĩtheri nĩ kĩarĩ hũthĩro ya gwĩkĩrwo ũguo, mũndũ ahenio nĩ guoko gwake. Ona rĩu kĩrĩa Ngai arenda kurĩria andũ ake, kĩrathimo kĩa mbura kĩrĩa Ngai arenda kurĩria andũ ake, ũgũgĩthara na thigino yaku, ũgũgĩthara na mĩnoga yaku, ũgũgĩthara na wĩra wa moko maku. Ũguo nĩwe ũgũtua matua mũrĩa ũkwenda gũikara. Irio mũngĩakĩrĩirwo thani-inĩ nĩ harĩ mahũnaga tene, tondũ ũrĩa marĩa narua, na nĩ kũrĩ matigagwo makĩrĩra. Nĩ ndĩ my sister wĩho ũrĩa nyumĩte thutha, ũcio kũngĩakinyĩrĩirwo nĩ gũthara na irio ndahotaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ twamũherithagia mũno, nĩwe tũrerete, nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno witũ. Nĩ tũirĩtu tũrĩa tũreri, tumia arĩa areri, my little sister ũrĩa nyumĩte thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ harĩ ũndũ ndĩrutaga nake. Anathĩnĩka na ciana ciake ũrĩa athĩnĩkire na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Na tikuga atĩ nĩ mũkũrũ, nĩ tũirĩtu tũrĩa tũnini, nĩ kuona nĩ kanini no nĩ kareri. No rĩu rĩ, ithuĩ no twakathiaga, no twagatharaga irio. Bwana asifiwe sana. Nĩ egũtigwo hau akĩrĩra. Na rĩngĩ wana no wana nĩ twekĩraga maĩ ma ngima cumbĩ ndakarĩe, tondũ angĩarĩire ngima ya cumbĩ. Rĩu nĩ ndataimaga maĩ magĩtherũka atekuona ngekĩra cumbĩ. Yarugwo tũkarĩa ithuĩ na njũgũ no cio muonaga hau na karanja. Tũtiramaindi, tũtiramaka kana nĩ arĩire kana ndanarĩa, ona tũtiakoragwo na mũrigo ũcio. Mũrigo ũkaga ũrĩa mũrathiĩ mũkĩgimaraga ũkona hiya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kĩrathimo kĩa mbura, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mĩthabibũ gũthundũra ĩrĩa nginya ĩtemetwo nĩ thũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra kĩmera, tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maya ma bũrũri.
na ndakwĩra ũgũthara kĩrathimo gĩa thundũri wa thabibũ gĩa kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa ya mbere na ya kũrĩkĩrĩria kũringana na thigino ya moko maku, kũringana na mĩnoga yaku, kũringana na wĩra wa moko maku. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua na agataũkwo nĩ ataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũingĩre haha ũguo, ngwendaga tũingĩrĩte tondũ thĩno nĩ yagagĩte mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ matukũ-inĩ oro macio nĩ ngaitĩrĩria ndungata cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa onacio. Tareke ngwĩre, kiugo gĩkĩ nĩ twanagĩtaũra na njĩra nditũ mũno, no ũhoro ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ũhoro mũritũ. Mũtigũitĩrĩrio roho wa thĩna, mũthikĩrĩrie haha na mũnyite. Mũgũitĩrĩrio roho wĩna ũtonga mũnene wa kũhota nginya kumagaria ngumo ya Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũtaũku na akũhe ũũgĩ. Nĩ kũrĩ indo ciũrĩte ũhonokio-inĩ, no ũgĩitĩrĩrio roho mũtheru wa Ngai, mũthabibũ ũyũ ũgĩthundũra, mbura ya mbere na ya kerĩ kiura na ya kũrĩkĩrĩria, roho wa Ngai egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku. Iroto nĩ ũkũrota na cioneki nĩ ũkuona, na nĩ ũkũhunjia wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ĩno nĩ prophetic, na no age kũmenyita wega, no roho wa Ngai nĩ egũgũteithia. Bwana asifiwe sana. Tatara mahinda marĩa ũitangĩte, tatara mahinda marĩa ũthahĩtio, tatara mahinda marĩa ũgũithĩtio, onawe tatara magwa marĩa ũgwĩte. Roho wa Ngai mahinda-inĩ maya nĩ egũitĩrĩria ndungata ciake cia arũme ona cia airĩtu roho wakwa onacio. Reke ngĩkwĩre, kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩrahinga mwĩroreire. Kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ kĩrahinga mwĩroreire. Na ingĩ nĩ mũgũtigithio mawĩra kũrĩa mũrutaga. Aingĩ anyu na ninyi mũkoretwo mwĩnjona kambuni-inĩ icio, mũgũtũma kambuni icio cinaine. Mĩciĩ ĩyo Ngai oragane acio mũroraga. No roho wa Ngai agĩa igũrũ rĩaku, nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na ndũraitĩrĩrio roho wa thĩna, thabibũ nĩ thundũrire. Ũguo ndũratungata Ngai nĩgetha ũrarĩre. Mbura nĩ yurĩire gĩtina kĩrĩa gĩa thabibũ. Mwathani arogocwo, nĩgetha tũhote kumĩria mbere ya tirĩrĩ bũrũri, nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa tirĩrĩ bũrũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũtũma wĩra wa Ngai ũgacĩre inyuĩ mwamũrĩtwo, tondũ morirũ ma matu-inĩ moneka nĩ mũgũtaũkwo. Ciama cia Ngai nĩ mũgũcitaũkwo, ũnene wa Ngai nĩ mũgũgũtaũkwo. Ririkana bũrũri wa Misiri nĩ wahũrirwo na ciũra. Ciũra icio mwacirora nĩ mũrĩmenyaga nĩ hĩndĩ ya gũthaithana ũrorete gathigathini kana ũrorete kusini, tondũ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo. Nĩ gũkũrekererio indo imwe cia iria mwĩtigĩrĩte mũno. Thĩno ya Ngai. No we tondũ nĩ ũtuĩtwo mũtiri bũrũri,
na nĩ ũitĩrĩirio roho wa Ngai, nĩ ũrĩkũranaga ũkamenya no nĩ mbara ya Ngai, ndũgwĩtigĩra. Na tondũ wĩna roho wa Ngai ũkambararia moko maku na igũrũ. Ithenya-inĩ ta rĩrĩa Musa ambararagia moko make na igũrũ, Isiraeli rĩkaririkanwo. Ngai arotũteithia, Ngai arotũririkana, Ngai arotũhotanĩra, tondũ roho wa Ngai nĩ ũgũka igũrũ rĩaku. Gũtirĩ mũtirĩri bũrũri ũtegũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai, arĩ mũthuri arĩ mũtumia. Na morirũ nĩ ciama iria mũkũringĩrwo nĩ Ngai. Morirũ nĩ mawĩko marĩa Ngai egwĩka. Ona signs iria igũkorwo ikĩoneka matu-inĩ na igũrũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcitaũkwo. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, tondũ Ngai nĩ egũitĩrĩria roho wake wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 30, atĩ na nĩ ngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame, ona mwaki, na ma mwaki, ona ma ndogo ĩkĩambata. Macio nĩ morirũ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ. Hĩndĩ ĩyo we ũgũkorwo kũ ũrirũ ũyũ ũkĩonanio? Nĩ ũgũkorwo umĩte maũndũ-inĩ ma thaahu, nĩ ũgũkorwo wĩtheretie na ũkĩyamũrĩra Mwathani. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rekei ndĩmwĩre, tũrahunjia ũhoro ũyũ tondũ gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kwĩ hakuhĩ. Hakuhĩ kũgĩra kanitha. No gũkĩa gũgũkĩa, riũa rĩgĩe nduma. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, atĩ naguo mweri ũikare ta thakame, ũhane ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova. Eheriai maũndũ marĩa me thaahu, marĩa mekũgiria muone maũndũ maya, marĩa mekũgiria mũtaũkwo. Eheriai maũndũ marĩa me thaahu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 31 ĩroiga riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, atĩ onaguo mweri ũtuĩke ta thakame, mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya, o ũrĩa mũnene na wa kũmakania. 32. Na nĩguo hakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Wona wakaĩra rĩtwa rĩa Jehova wĩ thaahu-inĩ ũcio nĩ ũkũhonoka. Wona wakaĩra rĩtwa rĩa Jehova mũthabibũ waku nĩ ũgũthundũra. Nĩ ũkũhonokio waganu-inĩ, nĩ ũkũhonokio maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ ũkũhonoka ũkona muoyo wa tene na tene. Mũndũ wothe ũrĩa ũgakaĩra Jehova nĩ akahonoka. Mwathani arogocwo. Raini ya 32 ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩguo wakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka. Nĩ ũndũ gũtikaga arĩa makahonoka kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, ona Jerusalemu. Ugai ameni. O ta ũrĩa Jehova oigĩte, ona arĩa Jehova eĩtĩire. Haha nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro waho mũno. Ona arĩa Jehova eĩtĩire moneke thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. Ugai ameni. Ndiũĩ kana we nĩ kwĩĩtĩrwo wĩĩtĩirwo nĩ Jehova. Akorwo nĩ kwĩĩtĩrwo wĩĩtĩirwo nĩ Jehova, ehera maũndũ-inĩ me thaahu. Ehera maũndũ-inĩ marĩa me thaahu. Ehera roho-inĩ wa ũiru. Ehera roho-inĩ wa rũthũũro na wa rũmena. Nĩ mũrĩ mwamenya ahonoki matiohanagĩra. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya ũguo. Ndũrĩrĩ ciohanagĩra na igekĩra maĩ ngirathi ikera na cheers, icio ikinye hau, ndigagũkua rĩngĩ. Ahonoki handũ ha kuohanĩra mathiaga kũhoyanĩra mahoya moru. We aturĩtie iru ũkĩhoera mũrũ wa ithe wanyu ũru.
menyerera tondu ndu withahu ureka ndukage kuhonoka ithiriro ria maundu ria kinya. Ni kuri na andu aria Ngai witu eitiire, ni kuri na andu aria Ngai witu eyamurire, na nikio ndiragutua mutiriri bururi, nikio ndiratuo mutiriri bururi tondu ni kwitirwo na guthurwo ni Jehova. Ngai witu ni mwihokeku muno, Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hinya wa Ngai na hinya wa gutorania ni ukuonekana tondu aria Jehova eitiire Ngai witu ni ekumaruirira, mutigotorio ni thi. Ithuki cianyu no iguthundura ringi, mithabibu yanyu no iguthundura ringi tondu ni kwitirwo mwitirwo ni Jehova. Hekalu ino ya Ngai ndenda tucirie uhoro wayo na kiugo giki kia thiini wa Joeli 2:32. Bwana asifiwe sana. Taingira na haha uguo turaritie uhoro wa hekalu ya Ngai. Maandiko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8 laini ya 16, nake akĩndwara o nja ĩrĩa ya thĩinĩ mũno ya nyũmba ya Jehova, na atĩrĩrĩ, o hau mũrango-inĩ wa hekalu ya Jehova rĩ, gatagatĩ-inĩ ga gĩthaku ona kĩgongona hagĩkorwo harĩ ta andũ 25 mahutatĩire hekalu ya Jehova na makaroria mothiũ mao irathĩro-inĩ rĩa riũa, nao makĩinamĩrĩra riũa marĩhoe marorete na kũu irathĩro-inĩ rĩu. Nĩ kũrĩ andũ makararia hekalu ya Jehova, nĩ kũrĩ andũ makararia kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ andũ maregana no nene wa Ngai witũ, mambĩrĩria kũinamĩrĩra Ngai ya riũa. Ũcio nĩ thahu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ arĩ tha mũno. Riũa rĩrĩ rĩrainamĩrĩrwo nĩ rĩkũgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Riũa rĩrĩ rĩrainamĩrĩrwo, mwainamĩrĩra riũa na mwene ũhoti nĩ ekũrĩgarũra, nĩguo Njaũri aroiga. Riũa rĩgĩe nduma, mweri ũtuĩke ta thakame. Ũguo na arĩa mainamagĩrĩra mweri na arĩa mainamagĩrĩra riũa, menyai nĩ cia Jehova, no mwene ũhoti nĩ egũcigarũra nĩgetha ũmenye kũinamagĩrĩra kĩndũ kĩa Ngai no kũinamagĩrĩra kĩndũ gĩa gũthahia ũhonokie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, rĩu ũrenda kũinamĩrĩra. Wĩ hekalu-inĩ ya Ngai, tiga kũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Wĩ hekalu-inĩ ya Ngai, tiga kũrora mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Riũa rĩu ũrenda kũinamĩrĩra nĩ rĩkũgĩa nduma. Mwathani arogocwo. Onaguo mweri ũngĩtua kũinamĩrĩra ũtuĩke thakame, Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka, no ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩa riũa rĩrĩ mĩeri ĩno nĩ maũndũ methahu areka. Riũa rĩtingĩkũhonokia, mweri ndũgakũhonokia, njata cia matu-inĩ itingĩkũhonokia, morirũ ma matu-inĩ matingĩkũhonokia na matingĩgũthara, no rĩtwa rĩa Ngai ũyũ Jehova nĩrĩo rĩgũkũruta thahu-inĩ, nĩrĩo rĩgũkũruta mawaganu-inĩ. Kaĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, kaĩra rĩtwa rĩa Jehova, kaĩra rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, kaĩra rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ makayagĩra aciari ao thĩna woka, ndamwĩra nĩ kũrĩ andũ makayagĩra arĩa moĩ, no ithuĩ rekei twĩrute gũkayagĩra Jehova, tondũ ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana.
unene wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riũa nĩ rĩkagarũrwo rĩgĩe nduma, onaguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo nĩ Jehova ũtanakinya. Na mũthenya ũyũ ũtuĩtwo nĩ Jehova gũtirĩ mũndũ ũĩ, ona mũriũ ndaũĩ, ona araika arĩa marĩ igũrũ matiũĩ. Na nĩ nyonaga ũndũ ũmwe watũmire Jesũ ahithwo mũthenya ũyũ nĩ ithe, tondũ nĩ arĩ tha na no atũiyĩre thiri, no atwĩre we mwĩharĩriei baba nĩ gũka aroka, ta ndikwenda baba mũgerengero. Ndahũthĩra kiugo kĩa dunia nĩgetha ũnyite. No atũhe thiri ciothe, atwĩre baba agoka rũciũ na mwĩthagathage tondũ baba agoka rũciũ, tondũ nĩ aiyũirwo nĩ tha, nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonaga onake korwo nĩ oĩ mũthenya no atwĩre, tondũ igũrũ gũtikĩrĩ miuma ĩnyuagwo, miuma nĩ ya gũkũ thĩ. Haleluya. Ndũkanoige, ndũgatuĩke mũndũ wa kũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ, tondũ ũcio nĩ thahu mũnene mũno. Na wĩ mũtirĩrĩ bũrũri, menya nĩ kwĩĩtĩrwo wĩĩtĩirwo nĩ Jehova. Andũ arĩa Jehova eĩtĩire nĩ mekuonekana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na inyuĩ mũrĩ matigari ma wĩra ũyũ, mũrĩ matigari ma kĩgongona kĩa Ngai, mũrĩ matigari ma wĩra wa Mwathani. Jesũ mũthamaki wa thamaki aromũririkana. Maitho maitũ nĩ makeyonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Na mwĩharĩrĩriei ariũ na arĩa ithe witũ, tũikare nguo citũ irĩ theru, tũgĩkayagĩra rĩtwa rĩa Jehova, tondũ mwene hinya na mwene riri hakuhĩ kũgĩra kanitha. Gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ. Ũnene wa Ngai witũ wĩ hakuhĩ. Ũthamaki wa Ngai witũ rorete kũharũrũka. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha, na tũthaithe Ngai mũno ndakana tũime muoyo wa tene na tene. Na ithuĩ tũikare ta kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai endaga. Tũiga Ngai nĩ mũtheru, rekei tũkorwo tũrĩ atheru nginya meciria, nginya muonere witũ wa maũndũ ũkorwo nĩ mũtheru, ti kuona na maitho mena njiriri kana kĩrĩa matongo. Matũ maitũ matikagĩe njika, tondũ ma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie matirĩ njika. Rũrĩmĩ rwitũ rũtigatuĩke rwa kũhong'oka, tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ itihong'okaga, nĩ cia ĩĩ na ameni na iticenjagia. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũhotanĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Menya we wĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai gũthurwo, no ndũrĩ thĩinĩ wa hekarũ ũcoke ũthiĩ ũkambararie ngai cia riũa, ũcoke ũthiĩ ũkambararie ngai nyeni. Nĩ gũthatia na nĩ gũthahia ũrathahia hekarũ ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ monekire nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli marũgamĩte mĩrango-inĩ ya hekarũ andũ matanyihĩire 25, no mambararagia ngai ya riũa. No ũkĩmarora thĩinĩ wa orona me hekarũ thĩinĩ, nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa makanitha no matirambararia ngai ũrĩa tũrambararia. Angĩ nĩ gũkorwo matukoragwo matũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ marutaga wĩra mũru wa gũtũ. Andũ nĩ matũmagwo nginya mathiko-inĩ, andũ matũmagwo nginya cikaro-inĩ itiganĩte, andũ matũmagwo magatuĩria mũndũ
no kaigua ndä maka thikå ici ng'ani atimbicä må no ä nona rathire mathiko araikara mathaa merä ng'ani thikå ici nä aroneka må no. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩra ndikagia ngũthita ngũhũra rũhuho. Nona ng'ani rathire kũna aroneka. Tondũ nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa hekarũ mahũthĩrwo ta puppet, no Ngai yao nĩ riũa. No riũa rĩrĩ mũrehoka nĩ rĩgwĩkĩrwo nduma. Mwene ũhoti aroiga rĩkagĩa nduma mũthenya barigici. Mwene ũhoti aroiga mweri ũgatuĩka ta thakame mũthenya barigici. Mwĩroreire. Ũguo nĩ kũrĩ andũ 25 me thĩinĩ wa hekarũ no matireka ũrĩa Ngai arenda. Matireka ũrĩa hinya wa Ngai ũtariĩ. Na andũ acio nĩ ũgwati. Ezekieli akĩmona. Ũguo thiĩte gũthatia hekarũ ya Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai nĩ mũtheru ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Nĩ mũtheru mũnene wa nene. Ngai ũyũ gũtuĩte mũtiri bũrũri nĩ mũtheru. Tiga gũkorwo twĩ nawe mahoya-inĩ no ũrambararia Ngai ĩngĩ. Kwĩna Ngai ingĩ ũrambararia. Bwana asifiwe sana. Kwĩna Ngai cia waganu ũrambararia. Kwĩna Ngai ũrambararia wĩ thĩinĩ wa ngurubu ĩno. Ambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtegũcenjia no tekũgarũrũka. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Hinya wa Ngai ũyũ nĩ mũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgakorwo wĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andũ 25 maikarĩte hekarũ thĩinĩ na mĩrango-inĩ ya hekarũ na ndirica-inĩ cia hekarũ no marambararia Ngai ya riũa. No inyuĩ mũkĩmona me thĩinĩ wa hekarũ mũrona ta marambararia Ngai wa igũrũ. Ũguo mathiĩte gũthatia hekarũ ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa hekarũ no marambararia Ngai ya ũiru. Marambararia Ngai ya rũthũũro. Marambararia Ngai ya rũmena na ya njuko. No me thĩinĩ wa hekarũ. Nĩ kũrĩ marambararia Ngai cia ũragani. Ngai cia mbari cia ũragani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Tondũ we wĩ thĩinĩ wa arĩa Jehova eĩtĩire. Tiga gũikara gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 25. Tiga gũikara thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ fulani nĩgetha ũtĩĩo na nĩgetha ũgwetagwo marĩtwa maku hĩndĩ ciothe. Ngumo na gĩtĩĩo cia thĩ tũcitigĩte kũrĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ũhoti wa thĩ ndũrĩ na hinya. Ngumo ya thĩ ndĩrĩ na hinya. No ngumo ya ũthamaki wa igũrũ ĩna hinya na nĩwe gũtũũra tene na tene. Nĩ mwĩhokete ũthamaki wa gũthira. Mwĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ. Ũgataranĩrio na andũ aya 25. Na we ũrĩ ũmwe wa arĩa Jehova eĩtĩire. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũthoni rora ihiga rĩrĩ nĩ rĩkũhora. Mahiga maya ndiũĩ nĩkĩ mareka. Rora ihiga rĩrĩ mũthoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũkorwo mũrĩ matigari marĩa monekete thĩinĩ wa arĩa magakorwo matigarĩte. TV nĩ kũhorera hora. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Rekei tuikare twĩrĩgĩrĩire Ngai, Ngai ũrĩa ũtegũcenjia na Ngai ũrĩa ũtekũgarũrũka.
Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 2:4. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 2:4. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Thĩinĩ wa Amos 2 na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na ũrĩa Ngai witũ atũhete. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Amos 2:10-62. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Juda-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhondora kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ nĩ marigete kĩrĩra kĩa Jehova, ona mĩtugo ĩrĩa athanĩte makaga kũmĩmenyagĩrĩra, na indo cia maheni iria imahenereirie nĩcio cianamahĩtithia o iria maithe mao marũmagĩrĩra. Semeni amen. Ndĩrenda tũthome hamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos 2:4. Na nĩ tũgũthoma mũgendi wa 5 na 6 na wa 7. Thĩinĩ wa Amos 2:4. Ngwĩciria nĩ twakinya hau tũtiuge amen. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Juda-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ maregete kĩrĩra kĩa Jehova, ona mĩtugo ĩrĩa athanĩte makaga kũmĩmenyagĩrĩra. Nĩ kũrĩ mĩtugo ĩrĩa twathĩtwo nĩ Ngai witũ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩrĩtwo twĩkage na marĩa twĩrĩtwo tũtigekage, na indo cia maheni iria imahenereirie nĩcio cianamahĩtithia o iria maithe mao marũmagĩrĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ta thikĩrĩrie kamũra-inĩ ga 5. No rĩrĩ, nĩngahurĩria Juda mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Jerusalemu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta reke ngũthomere kamũra-inĩ ga 6. Amos 2:6. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Isiraeli-rĩ, ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbia. Nĩ tondũ nĩ kwendia manendia mũndũ mũthingu mbia. Bwana asifiwe sana. Magakĩendia mũndũ mũkĩa o nyamũga 2. Ngũthomera ini ya 7 nĩgetha tũnyitithanie. Na no mahũmaga nĩ gũcemekera o kinya rũkũngũ rwa thĩ rũrĩa rũrĩ mĩtwe ya andũ acio ahũthũ. Mũndũ mũhoreri-rĩ, magakĩhong'ora njĩra yake. Ningĩ mũndũ na ithe magathiaga harĩ mũirĩtu o ũmwe. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Magagĩthahithia rĩtwa rĩakwa itheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ no mahũmaga
nĩ gũcemekera o nginya rũkũngũ rwa thĩ rũrĩa rũrĩ mĩtwe ya andũ arĩa hũthũ. Karũkũngũ karĩa mũndũ akuĩte na mũtwe wake rĩ, gatĩri karĩa mũndũ akuĩte na mũtwe wake rĩ, no ũrahũmahũma ũkĩenda gũgatunyana. Kaploti karĩa mũndũ akuĩte na meciria make rĩ, no ũrahũmahũma ũkĩenda gũgatunyana. Ti mũndũ na ithe magathiaga harĩ mũirĩtu ũmwe magagĩthahithia rĩtwa rĩakwa rĩtheru. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, no tũweheranie na maũndũ maya mothe marĩ thahu, tondũ ũyũ nĩ thahu. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Ngwendaga gũthomera raini ĩyo ĩngĩ ya 8 nĩgetha njehere hau. Na magakomagĩra nguo cia gwatio cia mathirĩ handũ o hothe harĩ kĩgongona, na makanyuagĩra ndibei nyũmba ya Ngai wao ĩrĩa marutithĩtie andũ ya thĩnjo. Ĩrĩa marutithĩtie andũ ya thĩnjo. Ndibei ĩrũgamagĩra magongona marĩa marutagwo mahorohio thĩinĩ wa tiribũri 5 atĩ ũngĩkorwo wĩ mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ ũgathiĩ harĩ mũthĩnjĩri Ngai na ũkorwo ũtwarĩire Jehova kĩndũ gĩake kĩa horohio na umbũre ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Ndibei ĩno nĩwe ĩrario ũhoro wayo. Ngai arotũiguĩrĩra tha tondũ haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Na tũtikwamba gũkĩria hau, na tũtikwamba gũthoma reference ĩngĩ, no nĩ ngwendaga ũnyite ĩyo ya Joeli na ũmĩnyite mũno, na ũnyite ĩno ya Amosi 2:4 na ũmĩtaũkwo mũno, na ũmenye maũndũ maingĩ marĩa me thahu nĩ mario nĩ Amosi na njĩra nditũ. Nĩ ciana cigana cianakoma na manyina? Nĩ athuri aigana? Maneka mĩtugo ya ũrathoni gũkoma na atumia a ariũ ao. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ andũ aigana maneka maũndũ me thahu? Ũgakoma na sisters, ũgakoma na cousins, ũgeka maũndũ me thahu. Ndĩrarĩ na kesi ĩrarĩ nditũ mũno, na kaingĩ ciaga na inyuĩ tondũ nĩ mũhoyagĩra, no ndinakĩmwĩra nĩ yao. Na kesi ĩyo nĩ ĩcokerete maita maingĩ. Mwanake agathiĩ akoria mũirĩtu, mũirĩtu wĩna wĩra mwega mũno na mwanake ena wĩra mwega mũno. Na ndonete ũndũ ũcio kĩndũ mwaka na nuthu mũthiru, ningĩ nĩ ũrokire rĩngĩ, na mwanake wakwa nĩ wa single mother, no maikaraga na nyina. Na tondũ mũirĩtu nĩ onetio kũrĩa mwanake agĩikaraga na kũrĩa maikaraga, akĩmenya nĩ gũcerera kanda yake, ona atoigĩte. Athiĩ rĩ, amakorire bedroom ĩmwe makomeire gĩtanda kĩmwe. Mwanake ena bethiti na boxer.
Ũguo nĩguo kũrĩ. Nake mũtumia ũcio akĩrĩ na gathara mwaki na tũmbura. Na nĩ mwana na nyina Lil. Mũirĩtu ũcio oimire na njoigĩte mbu. Nĩ maũndũ marĩa marĩ thahu na nĩ marĩtio nĩ Amosi. Ndironire twagweta maũndũ maya na kanua. Andũ nĩ mekũriganĩrwo me thĩinĩ wa maandĩko. No ũmenye we tondũ ndũrĩ maũndũ-inĩ maya marĩ thahu. Nĩ gwĩthurĩrwo wĩthurĩirwo nĩ Ngai. Menyerera kĩu gĩtũmĩte Ngai agũthure. Na arĩa manekora hatĩka-inĩ wa maũndũ marĩ thahu, mwĩtĩkĩre kuma thĩinĩ wamo. Na gũcokagia kĩũria gĩtũ nĩ harĩ mũndũ ũranjia maũndũ macio ũraria me thahu rĩ. Nĩ harĩ handũ mandĩkĩtwo maandĩko-inĩ tũngĩ confirm. Ndamwĩra kũndũ kũingĩ mũno. No nyende kũigua, no kĩu kĩrarĩ kĩnyũrũri. Nĩ ndĩmwĩra mũndũ wĩna kĩnyũrũri. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu andũ mareka. Na ndiũĩ kana nĩ tũraiguana. No kuwe kiugo gĩkĩ kĩa Amosi na njĩra nditũ. Hallelujah. Maũndũ maya nĩmo marakarĩtie Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai tũrekere. Nĩ twĩkĩte maũndũ me thahu. Tũrekere no tũthambie tũthere. Ndekera na ũthambie there. Rekera athuri aya no mathambie mathere. Na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tondũ maũndũ me thahu nĩ mekĩtwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ manendia mũndũ mũthingu mbia. Andũ manendia mũndũ mũthingu mbia. Githĩ ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndoimire mbeca. Cikĩgwa moko-inĩ ma Judasi. Andũ manaingĩrwo nĩ meciria mathũku. Andũ manoraga aciari ao. Atumia manatũma na athuri ao moragwo. Niĩ ndĩ mũira. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ndũngĩmũthengia harĩa na gĩtambaya kĩnene kĩmata. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndũngĩmũthengia maithori-inĩ ma mahoya. No ngoro yake ĩrahihia ĩrirĩirie kũũraga. Ngoro yake ĩrahihia ĩrirĩirie gũtunyana. Mwathani Ngai witũ atũririkane mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kenda ũtue cira. No niĩ rĩ, nĩ niĩ ndaninire rũruka rwa Amori mehere mbere yao, arĩa maiganĩtie kĩũga ta kĩa mĩtarakwa, na makagĩa hinya ta mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi. No rĩrĩ, ndamaninũkirie mathũmbĩ, ndamaninũkirie mathũmbĩ o nginya mĩri-inĩ thĩinĩ.
Ngai atua kuharurukia thumbi citu no eguciharurukia ona nire njikagira Ngai ni ekumiharurukia neko ninwe ninwo nginya mĩri-inĩ na wamenya nginya mĩri-inĩ nĩ kuga atia ruciaro rwaku rutikae enjoy gukorwo wari mutungatĩri gutiri ungi ukagaya maguta ma Ngai gwaku muciĩ gutiri ungi ukagaya maguta ma ũthamaki gwaku muciĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũreka methahu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũreka mataragocithia Ngai mũkũninwo nĩ Jehova amũnine nginya mĩri-inĩ yanyu no ũyũ nĩ Ngai na ndericũkagwo egũtũma riũa rĩtuĩke rĩgĩe nduma na mweri rĩtuĩke ta thakame na atigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na ndamaninũkirie mathũmbĩ o nginya mĩri-inĩ. Ta thikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 10 thĩinĩ wa Amos 2:10. Ningĩ nĩ niĩ ndamũrutire bũrũri wa Misiri ngĩmwambatia mume kuo ngĩmũtongoria mwĩ werũ-inĩ mĩaka 40 nĩguo mwĩgwatĩre bũrũri wa rũruka rũu rwa Amori. Bũrũri wa rũruka rũu rwa Amori nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩgwatĩre indo cia ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwĩgwatĩre rũruka rũu rwa ndũrĩrĩ. Ũkombo-inĩ ũrĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai wa mawaganu Ngai twarana hamwe na ithuĩ nĩ ũtwambatĩtie na ũgatũkinyia handũ gacũmbĩrĩ-inĩ na tũkahumbwo thũmbĩ ironekana Mwathani no nĩ twathahia kĩgongona gĩaku nĩ twathahia hekarũ yaku nĩ twathahia uge waku Ngai ũkĩharũrũkia thũmbĩ ici nginya mĩri-inĩ tũrekere tondũ wĩtagwo Ngai tondũ Ngai nĩ ekũharũrũkia. Ũhoro ũyũ ũrona wa gwĩtwo atirĩrĩri bũrũri nĩ ũhoro ũheanĩirwo ũthamaki-inĩ na andũ nĩ mekũgeria kũũkobia no matiĩhota. Kũrĩ ũrĩa Ngai ehokeire ta mũtirĩrĩri bũrũri ũtegũtongorio nĩ Ngai ya nda ũtegũtongorio nĩ Ngai ya thũmbĩ ndĩkae kũmunywo nginya mĩri-inĩ yayo ũgũtongorio nĩ hinya na uge wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega mũigue mũgambo wa Ngai na mũwathĩkĩre. Nĩ wega mwage kĩnyũrũri thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Andũ aingĩ matuĩkĩte anyũrũrania. Mũtikamake nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa tũranyũrũrio. Mũtikamake nĩ rũmena rũrĩa tũramenwo. Na mũtikanamake nĩ mĩario ĩrĩa ĩrario mĩũru igũrũ rĩaku kana igũrũ rĩakwa. Arĩa mararia nĩo mekũnoga no ithuĩ ti ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Johana agereire ruo-inĩ. Johana Mũbatithania akĩnyitwo nginya gĩikio korokoro. Agĩtũma arutwo ake ta thiĩ mũrie Mwathani kana we nĩwe hacoa tũmenye biũ. Johana oigire nĩ agoka kana tweterere ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũgima ndarabatario nĩ mũthondekani. Jesu akĩra atũmwo arutwo a Johana thiĩ mwĩre Johana itumumu rĩ no irona cionje na ithua no iretwara wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere.
Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ wa Ngai ndũkwaga gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa nganja iria igĩte na andũ. Wagĩa na nganja na niĩ gĩtumumu gĩgakahingũka maitho, mĩrimũ ĩkahonwo, hinya wa Ngai ũkonekana. Johana nĩ agĩire na nganja. Ũhoro nĩ ũgũkinyagia handũ ũkagĩa na nganja, ti kwenda kwa mũrũ ithe witũ Johana. Nginya agĩtũmana thita thimurie kana tondũ ndĩrahingĩka. Araigua ndetherwo na ndaroka kũnyona. Ona rĩa kĩndehere kamũgate na maĩ. Ambia gwĩka atĩa na Johana nĩ mũgima? Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ ũgwĩkagĩra nganja ũkarigwo Ngai arutaga wĩra atĩa. No ndũkanae kwĩyũria kĩũria ta kĩu. Ona ũngĩgakinya level-inĩ ĩyo ya gũgũtindĩkwo na gakorwo wĩ korokoro ũikĩtio nĩ andũ. Tondũ andũ aya nĩo tũrerwo nĩ mambaga mũndũ mũthingu. Nĩ mahorithagia mũndũ mũthingu na makoha mũndũ mũthingu. Ndũkanaremwo nĩ kuga Jehova nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ andũ aigana athingu a kĩgongona kĩa Ngai makomete mbĩrĩra? Nĩ tondũ wa iboko iria mahũrĩtwo. Tarora mũthuri mũkũrũ, mũnabii mũthuri mũkũrũ na mũnabii wa Ngai woimĩte Juda. Akua kĩmũndũ wa Ngai woimĩte Juda. Mbĩrĩra yake yahingũrirwo itinda rĩtarĩ ikinyu na gĩikio mbĩrĩra. Tondũ andũ aya nĩ mambĩire andũ athingu nyambo. No mũtikanae kũrwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikamakio nĩ nyamũga iria irekĩrwo kĩgongona-inĩ. Ona ci cia goro. Mũtikamakio nĩ ndibei ĩrĩa iranyuĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ mũthuri na mũriũ. Mũtikamake nĩ arĩa metĩaga mũthenya na ũtukũ. Atĩ niyo wiki nĩ ngũraga nguo ya ngiri 30. Ndingĩcokagĩra nguo niĩ. Ndũkamake, icio no ndibei. Makio nĩ mwĩta ũrĩa wĩtĩtwo naguo, no ndũgatuĩke wa gũthahia kĩgongona kĩa Ngai witũ. Tareke tũthome laini ya 11 tondũ ndona arĩ wega tũthome mũgendi ũyũ. Na ngĩkĩũria ariũ amwe anyu matuĩke anabii, ningĩ anake amwe anyu matuĩke anaziri. Twacokio na kũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2. Githĩ ũguo tiguo inyuĩ ciana ici cia Isiraeli? Nĩ ũguo Jehova ekuga. Laini ya 12. No inyuĩ-rĩ nĩ mwaheire anaziri acio ndibei. Marĩo mekire atĩa? Menjirwo njuĩrĩ anaziri. Marĩo mekire atĩa? Makũrirwo maitho anaziri tondũ mo maheire ndibei. No anabii magĩkirio mũkĩmatha makĩrwo mũtikarathe ũndũ, mũrathe ũrĩa thirikari ĩrenda. Bwana asifiwe sana. Mũrathe ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrenda. Ndigũikara ũrĩa andũ marenda. Ndigũthikĩrĩria uge wa andũ tondũ matũ makwa nĩ maiguaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Ninyi mwaheire anaziri a Ngai ndibei. Njuĩrĩ ona yamera-rĩ, tũmaitho nĩ tuorire ariũ na ithe witũ. Ugai ameni. Tũmaitho ona tuora-rĩ, aimeni ona njuĩrĩ ona yamera rĩngĩ-rĩ, ai tũmaitho tũtiacokire.
tiga gwĩtĩkĩra kũgurarĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa waganu na maũndũ methahu. Tiga gũkorwo nĩwe ũkũhũthĩka gũkua ndibei ya kũnyuithia mũnaciri wa Jehova nĩgetha akũrwo maitho. Andũ aingĩ nĩ makuĩte ndibei ya kũhe andũ nĩgetha matuĩrie anaciri a Jehova nĩgetha makũrwo maitho. Niĩ ndiretĩkirie andũ tiega nani, na ndakwĩrire onawe make sure nĩ warera mũndũ wa gũgakũraga wakũra, no ndũgagĩkua we. Ugai amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre, ona Delaila tuonaga o hau ha maheni na hakũhota kwenja Samson na hakũhota kũmũkũra maitho. Nĩ marĩte na makanyua, nĩ marĩanĩire ihinda inene, nginya akamwĩra we wĩkũnjikia itherũ ihunyũku we ndũnjĩraga kũrĩa hinya waku ũrĩ. Ũguo andũ acio nĩ mamenyeranĩte. No ũtũranie na andũ mĩaka yao yothe, no nĩo magakwenja na nĩo magagũkũra maitho, nĩo magakũhe ndibei ya ũrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũtũranie na mũkaguo na nĩwe ũgakũraga, no ũtũranie na mũthuriguo na nĩwe ũgakũraga, no ũtũranie na ciana nĩcio igakũhe ndibei ũkue. Haiya, nginya cia kĩroho. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũtaũkwo nĩ rathi ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Amos. Maũndũ marĩ thahu matũthiũrũrũkĩirie maingĩ mũno, nawe ũkũnjũrĩtie na kĩnyũrũri kiugo kĩa Ngai ũhoro wa maũndũ me thahu. Ona ingĩtua gũthomithia no ũthomire mĩaka 10, ũthomaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na wikare thĩ ũrutwo kiugo kĩa Ngai ũtige mũhahe. Wacha mehemehe mingi sisi haha. Bwana asifiwe sana. Ona ndituaga nĩ njũĩ nĩ kũrutwo ndutagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ti maũndũ macio ũrakiuga makĩrĩ thahu, makĩrĩ kũmandĩko-inĩ tũmone. Maya mũthuri akĩandĩkĩtwo agakoma na mũka wa mũriũ, kana ĩyo nĩ celebration? Sijui. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni celebration kwanyu. Agũthomera rĩngĩ no ti ũmũthĩ. Inyuĩ-rĩ nĩ mwaheire anaciri acio ndibei manyue, nao anabii mũkĩmatha mũkĩmera atĩrĩ mũtikanarathe ũndũ. Thĩinĩ wa raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ nĩngamũhihinyania mũrĩ o kũu kwanyu, nĩngamũhihinyania mũrĩ o kũu kwanyu, o ta ũrĩa ngari ĩiyũire itĩa cia ngano ihihinyanagia. Ngari ĩkuĩte itĩa cia ngano ĩyo ĩhihinyagwo ĩkahihinywo. Ũguo nĩguo mũrĩithi mwega aroiga no egũkũhihinyania na gũkũhihinyanĩria gwaku nyũmba hau table, ũgakorwo ikarĩte ũguo nĩ ũng'athirie ta iria ciarĩ gwa thiaka, ndiũ nĩ ndũ cieragwo, ũgetwo ũyũ wakuire. Ngũthomera raini ya mũico. Bwana asifiwe sana. Nĩwona mota macio mwĩgetaga namo? Nĩmuona matharaita macio mwĩgetaga namo atĩ mwĩna hinya wa kũrũa? Bwana asifiwe sana. Tamaka ndũrĩ kwĩ hĩndĩ kũgeria kwĩyũmia ũremwo nĩguo kiugo kĩroiga. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 14. Ona mũndũ ũrĩa wĩ mĩtũkĩ nĩakaga ũrĩro, na ũrĩa wĩ hinya aremwo nĩ kũũmĩrĩria ũhoti wake, nake mũndũ ũrĩa njamba ndakehonokia. Mwaigua? Raini ĩno ya 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ,
uria mugeti wa uta ndakahota kwiyumia. Bwana asifiwe sana. Nake uria wina maguru mahiu ndakahota gwiteithukithia. Gwatoria mukuwe ni mbarathi onake no aremwo ni kwihonokia. Ugai amenira-ini ya muico. 16. Nake uria mumiriru muno wa aria njamba muthenya ucio akora enjaga enui ai na tini ndiroiga uguo niguo Jehova ekuga ati uria mumiriru muno ri wa aria njamba muthenya ucio akora enjaga uguo niguo Jehova ekuga. Menyera ndukae kura wi ndithi we ukora wi ndithi. Hallelujah. Ati riu hindi yo we niwe mumiriru muno. Ngai arekereirie mathuguta make akuhinyiririe nginya wi gwaku mucii. Ngai tuiguirire tha. Nitwikite maundu methahu no Ngai turekere. Nitutumite ritwa riaku ricabe. Ni ndumite ritwa riaku ricagase ricabe ndekera Ngai. Ni ihinda ria guthaitha Ngai na tweherie maundu maria mathahitie wira wa Ngai. Tweherie maundu maria mathahitie wira wa Mwathani. Nigetha tutikae kuhihinyanio toria ngano matia ma ngano mahihinyagwo ngari-ini. Ngai arotuiguirira tha. Rekei tutige gutarwo mawaganu-ini maya tondu ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai eĩtĩire ũguo kiugo gĩake kĩroiga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri na nĩ ithuĩ tũhetwo ũhoti wa gũtirĩrĩra bũrũri. Ndukoime thutha kĩrĩndĩ, uma thutha kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Uma thutha mũgambo ũyũ wa Jesũ mwega mũrĩithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tuĩke wa kũrũmĩrĩra wendi wa Ngai. Ndũgatuĩke mũtunyani, ndũgatuĩke mũhahami, ndũgatuĩke mũhenania. Tuĩka mũndũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Ugai amen. Ene mwaigua ariũ na ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Ũguo nĩguo kanitha witũ ũtariĩ. Noguo nĩguo tũthomaga. Na nĩndarĩkia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ thengiũ Ngai. Ti-itherũ nĩtwĩkĩte maũndũ methahu tũrekere. Ndũkae gũtũhihinyithania torĩa ngano, torĩa matĩa ma ngano mahihinyithanagio rĩrĩa megwĩkĩrwo ngari-inĩ. Tũrekere, nĩtwahera mawĩhia na mawaganu maitũ. Na tondũ nĩwe ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri, nĩtũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, tũhotithie Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtũũrio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mekũruta indo ciao irĩ sadaka, irĩ magongona matirĩrĩri bũrũri. Jehova mateithie. Arĩa mekũruta thigino yao, mĩnoga yao, wĩra wa moko mao kĩgongona-inĩ gĩaku, mehokere maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. No tũrathiĩ na mbere na mahoya ma bũrũri, na no tũrathiĩ na mbere na kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na nĩndĩretĩkia
kiumia gĩkĩ kĩngĩ no tũgũthiĩ na mbere, na mweri ĩmwe wa kanana no tũgakorwo na monthly prayers na tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe tũkĩhokera Ngai na tũkĩhokeka harĩ Ngai, nake atwĩhokere na wĩra wa Ngai ũrutĩke. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.